Karibu sana thĩinĩ wa YouTube channel ĩno yakwa, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka. Angĩkorwo wĩ mũgeni, kindly make sure nĩ wa subscribe, nĩ wa like, ũcoke ũ turn on notification bell na nĩgetha rĩrĩa rĩothe nda post video njerũ ũkamenyithagio wĩ wa mbere. Angĩkorwo ũkoretwo gũkũ na ndũrĩ wa subscribe, kindly ũmũthĩ ũ make sure nĩ wa subscribe na onawe ũ like na ũ share video ĩno kũrĩ arata aku na ngurubu ciaku. Joyce Wamama ũrĩa kũratuĩkaga atĩ nĩ areka ũhiki, thutha wake kũrekereria mbica imwe irĩa cionanagia ta kwarĩ na igongona rĩa ũhiki. No ĩndĩ thutha ũcio tũgĩcoka kũmenya atĩ nĩ rwĩmbo marutaga. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mũnene kũrĩ mũini ũyũ wa nyĩmbo cia mũgithi, thutha wake kwanĩrĩra ndũmĩrĩri ĩmwe atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa birthday yake. Joyce Wamama ekĩrire mbica yake thaka acoka eyandĩkĩra ndũmĩrĩri ĩmwe thĩinĩ wa nenda-inĩ yake ya ũkinyanĩria ĩrĩa nĩyo Facebook. Na eyandithĩria mũthenya mwega wa gũciarwo. Ona fans ake matinatigwo na thutha kũmwendithĩria mũthenya mwega wa gũciarwo. Na ona ithuĩ tũramwĩra happy birthday. Thengiũ nĩ ũkĩrora video ĩno, kindly make sure nĩ wa subscribe.